Ngai ũmũthĩ raini ĩrutie na thutha. Arĩa maikarĩte handũ for too long, Mwathani arutie na thutha. Amen. Na akũria nawe wĩtĩkĩre kĩama. Oh, yeah. Tondũ arenda gwĩka wendi waku. Amen. Ona akĩendaga wake wĩkĩke. No egocithie nawe. Hallelujah. Kĩrĩa mũndũ tendete kwĩyonania. Na nĩkĩo mwĩna ageni mũthondekaga nyũmba. Ngamenya wĩna ageni mũndũ eheragia nginya thogithi iria igĩte igũrũ. Mabuku. Nyũmba ĩkabangwo itĩ ikarwo tũtambaya. Nĩgetha mũgeni ũrĩa ũgũka one ũikaraga wega. No mũndũ wiki aikaraga ũrĩa ekwenda. No mũndũ ena mũgeni kana nũ nĩ endaga kwĩyonania. Ũguo nĩguo Ngai witũ ahana. Kwĩ hĩndĩ endaga kuonania hinya wake. Na no onanie na mathĩna maku. Nawe ndũgatĩrie Ngai. Ngai rĩrĩa arenda gũgũcera ndagakorwo ũtitikanĩtie maũndũ. Na rĩrĩa Ngai arakwenda ndũgakorwo mũciĩ. Ndũkanatĩre kanitha, ndũkanatĩrĩrie gĩathĩ. Ĩyo nĩyo thiri ya gũtũra. Ndũkanahĩtĩrie Ngai atĩ rĩrĩa ndakwenda ndũrĩ available. Ngai ndũkanatuĩke mũirĩtu wa kangemi he Ngai. Takwĩrage ũrĩa atindire agwetereire na nyũmba yothe ngagemia na itambaya. Na mũthenya ũcio. Igemetio na ndũke. You must be available. Tondũ maita maingĩ rĩrĩa Ngai oragia he mũndũ ngũtũma, he mũndũ akaga. James akauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũkwenda gũthiĩ rĩ, handũ mũtikauge nĩ tũgathiĩ. That's chapter 15, verse 15. Handũ ha ũguo nĩ kaba mugage atĩrĩ. Handũ ha ũguo nĩ kaba mugage atĩrĩrĩ. Mwathani angĩenda rĩ. Mwathani angĩenda rĩ. Nĩ tũgũtũũra muoyo. Nĩ tũgũtũũra muoyo. Na twĩke ũna na ũna. O ũguo tu. Ta thikĩrĩria, Mwathani angĩenda rĩ. Ashirika priesthood, ahunjia. Mwathani angĩenda rĩ. Na ndũkambe kũharia scripture ĩyo, no nyende mũndũ a screenshot, wĩigĩre atĩ Mwathani angĩenda rĩ, nĩ tũgũtũũra muoyo. No haha ũrenda gũtũũra? Thiri nĩ ĩyo. Mwathani angĩenda rĩ, nĩ tũgũtũũra na twĩke ũna na ũna. Mwathani angĩenda heshimu aitũ rĩ, nĩ mũgũtũũra muoyo na mwĩkage ũna na ũna. Marĩa mothe mũbatairio nĩmo, maneanai kwĩ Ngai. Tondũ Ngai nĩ arĩ tha na Ngai nĩ aiguaga tha. Ngai ũrĩa ũtũmaga thiia kana thwariga cia werũ ciciare hatarĩ ndagĩtarĩ. Mũndũ nĩ ecirie mũno. Mũndũ wĩtagwo mũndũ nĩ ecirie mũno. Maheni maku, ungumania waku, ũiru wa ngoro, gũthũka ngoro, kwaga ũma, nĩkuo gwatũmire Ngai arekererie nyamũ ĩtagwo mũndũ. Nyamũ ĩtagwo mũndũ noyo species ĩrĩa ĩ thĩna mũno. Atĩ we ũngĩinũka na nyama na mũtu wa ngima, ũinũke wage kĩbiriti, nĩ wararĩra. Kĩbiriti tu nĩ wararĩra. Ũngĩinũka na mũtu wage maĩ, nĩ wararĩra, tondũ ũngĩra mũtu ũtheri. Ũngĩinũka na nyama wage ngasi, nĩ wararĩra. Ũngĩkorwo na iria wage riko, nĩ wararĩra. Mũndũ nĩ mũndũ mũtindĩke nĩ mathĩna nginya mangĩ mahũthũ mũno. No ta cũthĩrĩria ng'ombe ĩtwaragio nĩ kanyeki na nĩ ndungu gũgũkĩra. Na ndĩrĩ arĩa nyeki choma, ndĩrĩ arĩa nyeki boiro, nyeki chemsha, ndĩrĩ auga ongerera gĩtũngũrũ, ongerera cukari, ĩrĩaga nyeki ĩyo. No tondũ ndĩrĩ thĩna ngoro rĩ, we ũngĩkinya ratiri na ng'ombe ĩkinye, mũtiganainie ng'ombe ĩna matatũ, we ũtakinyĩtie nginya 60, nĩ makoro gũthũka na kũritũha ngoro. No ũngĩikara free, wĩrĩte Ngai, Ngai enda nĩ ngahika, Ngai enda nĩ ngagĩa mwana, Ngai enda no ngathurwo, na Ngai enda Rigiji no agacoka wabici, na Ngai enda Kenya no gũkagĩa thayũ, na Ngai enda economy no ĩgokĩra, Ngai enda rĩ nĩ tũgakorwo ho. In political class, we are talking of 2022, 2027. No way. Kana nĩ tũgakorwo kuo. Who is sure will be there? Andũ arĩa mamũthurire last elections, mũngĩka statistics, mheshimiwa wakuya, no ũkore andũ ngiri magana matano nĩ akuũ, including my mother who was a voter. Nĩ mũkuũ rĩu ndagĩikia kura ĩngĩ. Tatarai nĩ andũ aigana makuĩte mathibitarĩ na mabarabara kuma gĩthurano kĩrĩa twĩrĩga. Almost a million or so. That means most of the people who are voters then won't be voters this time round. Nĩkĩo tũrauga ona arĩa mavotagĩrwo tũtirĩ sure kana tũgakorwo kuo. Koguo twagĩrĩirwo gũkorwo na thayũ na kuga Ngai enda rĩ, nĩ tũgũtũra muoyo na nĩ tũgekona nona angĩenda. Angĩona arĩ wega no agatũhe kĩrĩa twendete. Nĩ ngwenda kwaria ciugo cia kũhoreria mũndũ wothe wonire twekwo ũru kana ta twatwarwo ũru. Ngai ũyũ enda rĩ, he mũthenya wa gũkena na he mũthenya wa gũtheka, he mũthenya wa kwendwo na wa kũmenwo, he mũthenya wa gũkua na wa gũciarwo. Na no wega generation itũ, amwe aitũ anini haha maretwo alpha matirĩ mona cira ũngĩ igoti-inĩ. Nĩ mareyoneire mawakiri ũrĩa mekaga. Na tũrorete ũguo. Tũkĩona mawakiri maitũ macikomba ũtheru. No he mũndũ wĩtagwo referee, he kanyamũ getagwo AR, VAR, video assisted referee. Ateng'eraga na hau gacicio-inĩ kau, agethera mbaũ ĩyo mahĩtia, agacoka na kandi. Gũtirĩ mbaũ. Atĩ VAR yatheria. No inyuĩ nĩ muonire na maya yuma thĩinĩ. Na mwaigua na marĩkũ? Amwe maruga atĩ ndona na maya, ti maya. No kanyamũ karĩa Major Dong kekagwo ũguo atĩ prrr, agathi na hau. O VAR, video assisted referee, oka akauga prrr, nĩ ora. Mũbira wathira nĩ twĩke atĩa? Twaruci tũrĩre, tũrĩre, tũrĩre mũthenya ũcio, tũrĩre tũcoke tuge they had their day, we will have our day. Tweterere rĩngĩ. May God bless you. Amen. Arĩa marucĩte in anything, don't be in the bitterness of losing. Prepare yourself. Train more. Train more. Understand more. Take it as a lesson. In everything. Ndĩramũria mũthenya ũngĩ, niĩ ndirĩ ndageria ũndũ ngagwa. Niĩ ndirĩ ndagwa. I have never lost. Niĩ ndirĩ ndathĩna. Ona rĩ, niĩ ndirĩ ndatahwo. Na ndirĩ ndarũgama gĩtĩ kĩa mbunge ngagwa. Eh? Ate? Niĩ ndirĩ ndagwa. Aca. Nĩ ahe niĩ ndirĩ ndagwa. Arĩa manda gũthondeka nĩ ndagwa. Niĩ Mheshimiwa Wanjikũ, I never fail. What I do, I always learn. To me, it's not a failure. It's a lesson. Niĩ ndingĩndibũcwo. To me, it's a lesson. Na nĩguo ndĩmũroge na tumia gũkũ atĩ mũndũ akwĩra ndarakwenda. We ti we wĩ wa, ta wĩra ũrĩa ũgũnjĩra kana wa gũtigwo we. Can anybody dare to leave you? We ndũngĩtigĩka. It can only be a lesson. So never call yourself a failure because of a position you failed. You cannot fail. You don't belong to failures. What you did, you learned a lesson. Even betrayal is a lesson. I have been betrayed. Oh no, I cannot be betrayed. I cannot. I only learn a lesson. I say I learn a lesson. Negoda wa guoko gwaku tu riu tuhoe. Na tuhoe ihoya I guarded. I'll guide you how to pray. Mwira mwathani. Uga wega mwathani. Mwathani. Ndwagĩrĩire ũke gwakwa. Ndwagĩrĩire ũke gwakwa. No uga kiugo. No uga kiugo. Na ngoro yakwa nĩ ĩkũhona. Na ngoro yakwa nĩ ĩkũhona. Na mathĩna makwa nĩ mekũhona. Na mathĩna makwa nĩ mekũhona. Na bũrũri witũ nĩ ũkũhona. Na bũrũri witũ nĩ ũkũhona. Na kanitha witũ nĩ ũkũhona. Kanitha witũ nĩ ũkũhona. Na mĩciĩ itũ nĩ ĩkũhona. Na mĩciĩ itũ nĩ ĩkũhona. Uga kiugo kĩmwe tu. Uga kiugo kĩmwe. No ũngĩenda rĩ. No ũngĩenda rĩ. No ũhonie. No ũhonie. Ũngĩenda rĩ. Ũngĩenda rĩ. No ũnyambararie. No ũnyambararie. Mwathani ũngĩenda rĩ. Mwathani ũngĩenda rĩ. No ndũre matukũ maingĩ. No ndũre matukũ maingĩ. Na njĩke marĩa ndĩriragĩria. Na njĩke marĩa Ũngĩona arĩ wega rĩ. Ũngĩona arĩ wega rĩ. No ũndware harĩa nyendaga. No ũndware harĩa nyendaga. Ndetiganĩria harĩ we. Ndetiganĩria harĩ we. Wĩke ũrĩa ũkwenda nani. Wĩke ũrĩa ũkwenda nani. Rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ. Rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ. Ona Mũriũ. Ona Mũriũ. Ona Roho Mũtheru. Ona Roho Mũtheru. Ugai amen. Amen. Let's have a song. Let's have a song to have a break on that. Twende tu na vyombo watafuata tu. We may stand up and sing that song. Nigga, Mwathani nĩ thengiũ, twakũhoya ũtũhithe harĩa andũ oru na thũ citangĩtuona, no ngĩona ũru no ũtũhithe. Mwathani, nĩ njũĩ ndũgatũtiga, na nĩ twĩrirĩrie gũkona riri wa igũrũ. Ũngĩenda rĩ, no ũreke tũkona. Twakũhoya tũikare guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo, nĩgetha tũkarigia na kĩrathimo na ũndũ mawega tũnini tũgwĩka, naguo ũru witũ ũninwo nĩwe, tũthambio na ũhoro wa maĩ ona kiugo ona thakame yaku theru na maguta, nĩgetha twĩtĩkĩrĩke gũgatonya ũthamaki-inĩ waku. Namo motungata marĩa tũgũtungata twĩ gũkũ thĩ na moko maitũ na tũnua twitũ makorwo marĩ ma gũtũma ũgocwo na kũmĩrĩria ngoro cia arĩa angĩ, na nĩgetha Ithe witũ ndũkanatũingate tume harĩ we. Twenyihia harĩ we, Ngai, ũtũrathime na ũtũkinyirie wega waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Mũriũ ona Roho Mũtheru. Ngai, amen. May you get back to your seat. Thank you very much. Are you blessed today? Nĩ mwarathimwo? Nĩ mwamenya kũhoya hanini? Thank you very much. Njĩtĩkĩria tũthi kĩbindi kĩngĩ nĩgetha tũgĩe na ageni aitũ matũgeithie. As I told you, nacio ndona makinya marĩa acerere, we have His Excellency Rigathi Gachagua with us, my big brother and our boss, na njamba ya rũrĩrĩ. Nĩ arĩ na ageni mũmũganĩtie, na nĩgetha tũmamenye wega, ngũye ihinda rĩrĩ njĩte Mheshimiwa Gakuya nĩgetha atũtongorie hau hangĩ. Rĩu niĩ ndĩcoka haha kũheana benedictions. Appreciate Honorable Gakuya. Jehova, we One, two. ũtoragia kĩũria nĩ.